Ngĩndũmĩra mbeca thimũ-inĩ M-Pesa-inĩ rĩ, marĩtwa marĩa mekumĩra nĩ Samuel Chege Kahũra, no ũrĩa ũcambĩki ndĩĩtaga wa Monica wa Kariobangi South. Wa Monica wa Kariobangi South. Aca. Ona andũ aingĩ nĩmeciragia rĩngĩ maigua wa Monica wa Kariobangi South mageciria rĩngĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩte gĩskati na gĩburana kĩrĩa gĩa kĩnyau nĩ wakĩmenya kĩrĩa gĩa tene. Nĩ ithe wa Monica, ti nyina wa Monica. Ngwĩciria hau nĩho itarĩ ndeka atĩ kuga ithe. Rĩu rĩrĩa ũcambĩki ndetire nĩ wa Monica wa Kariobangi South, nĩguo kũgeria kũrĩnyihia. Kũrĩte ndĩtĩte Samuel Chege, no rĩu nĩwakĩmenya mũndũ nĩagĩthiaga akahikania. Rĩu my first daughter etagwo Monica Ng'endo. Rĩu nĩwakĩmenya rĩu andũ makĩambia kũnjĩta njĩtagwo ithe wa Monica, na rĩrĩa ũcambĩki rĩu ngiuga reke ndĩĩte wa Monica wa Kariobangi, tondũ rĩu nĩruo ndonire rĩega. Ũcambĩki rĩ, ndawambĩrĩirie kaũndũ ona ndiũĩ kana no hote gũtarĩria, tondũ he mũtangathi ũmwe mokaga na kĩhenjo tene, okire endaga gũtwarwo Maĩ Mahiũ kwa Wangũnjiri Children's Home, akiuga mũndũ ũngĩenda kũndwara rĩ, nĩanyandĩkĩre message kũhĩtũkĩra 20014 tũgathiĩ nake. Rĩu niĩ ngĩyandĩka hau, ngĩandĩka wa Monica wa Kariobangi South, no nyende gũtwara. Rĩu rĩrĩa ndandĩkire ũguo rĩ, ona ndathomire message ĩyo hau, niĩ ndaiguire mũndũ ahũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nguonete nĩ ũkũndũmĩire message, ona nĩndaremirwo nĩ kwaria tondũ kabere kau ndiĩ ndahũrĩrwo nĩ mũtangathi kuma redio-inĩ. Rĩu niĩ ndamakire mũno na ngĩthiĩ, tũgĩthiĩ tũkĩhe ciana icio Maĩ Mahiũ irio na indo iria twamatwarĩire, na hau tũkĩmenyana na atangathi aigana ũna. Rĩu rĩtwa rĩkĩrũma hau, rĩu ngĩonaga reke rĩu ngĩtuĩka rĩu cambĩki kumania na hau. Rĩu ngĩambĩrĩria kuma hau. Rĩu kuma hau message yakwa ĩtangĩthomwo kuma rũcinĩ gĩthaa kĩarahũka gĩagatonya wamba ũguo na kĩengei, ndiguaga ndĩ mũkenu. Rĩu no nginya make sure nĩndatũma message na nĩyathomwo, na nĩguo mũthenya ũcio ndinde ndĩna gĩkeno. Korwo nĩ twathiĩ mwena wa canjamũka wa Kĩrumba na Kĩhenjo, hau no nginya make sure nĩndatũma message nginya ĩrĩthomwo. Yani video icio ciothe nginya gũgĩkinya nginya hwaĩ-inĩ nginya ũtukũ. Na nĩnjũĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩa cambĩki othe. Cambĩki othe kũigua message yake nĩatũma na nĩyathomwo, hau nĩho aigua aiganĩire na akaigua na gĩkeno. Rĩu rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ rĩ, nditigaga earphones, no nginya ngorwo ndĩna earphones. Ndutaga wĩra wa kũ-recycle plastics. He tũindo tũngĩ ĩthondekaga ũguo tũrabas twĩkĩragwo itĩ na thĩ, ventilation twa nyũmba, indo ta icio, yani tũindo icio ciothe kĩrahusikana na plastics. Rĩu rĩrĩa ndĩ hau wĩra-inĩ no nginya earphone ikorwo matũ. Rĩrĩa ndonire thimũ ĩrĩa ndĩrahũthĩra na customer makĩhũrĩra thimũ na kĩrĩa, ndĩragiĩka mũno. Rĩngĩ he kĩbindi gĩgũthiaga na mbere kameme-inĩ, rĩngĩ customer nĩahũrĩire thimũ, na nyambire kũruta earphone, rĩu ngona he kaũndũ kahĩtũka. Rĩu kwambindirwo ngũre thimũ ĩngĩ ĩrĩa ya gũthikagĩrĩria kameme. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ngamĩruta, ona ndamĩkĩra hwaĩ-inĩ gũtinda, kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ gũtinda ũguo. Mũtumia wakwa etagwo Gladys, kana rĩu nĩ rĩtwa rĩu rĩa ũcambĩki rĩrĩa arenda kwĩĩtaga rĩu, no etagwo Gladys Wanjirũ. Nake Monica Ng'endo, ũcio nĩwe rĩu ndĩĩtanagia nake wa Monica wa Kariobangi South. Mũirĩtu mũnene rĩu e form 2. Joyce Wanjirũ nĩwe ũyũ, angĩ getagwo Stacy Wambui. Amwe kũrĩ na amwe matanakorwo makĩgurara ona kĩ. Nyambĩrĩre na Njogu wa Trench Coat, Njeri wa Gathuri Dubai, Mũnyĩrĩ wa Waya, Ngura wa Thĩka, Ann Mwarĩ wa Kariũki, na macambĩki angĩ aingĩ, wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ nĩ mũrata wakwa, Ngigĩ Ebeneza mwene Ndumbu-inĩ, gũtigĩrĩrie ndiũĩ kana nĩ yagĩtuĩkire yake mwene Ndumbu-inĩ.